mutumia wangania nyumiriro ni thwangania na uria nyuma dukaine hakwa ngendia nganioka no ingirari uthio wake wothe ri ekuhanaga ta king'ang'i no mwiri niwe kana mwiri wake uthio uma wake no gukuku guothe ri ekuhanaga kigunyo kana kiura kana kuhanaga futa na ni ndaigua uria njiguire ni tareka kumugeithia ndaigua ndimweherere ona ndina mwenderia ndora ndehitha na thutha ndaigua oguo oiguire neguo kuri wimenyerere mundu ucio cio itagwo felt message. Ni kore message ya voice audio in the dream. Kiroteri ni kore message itagwo audio. Kaire kahega thiataro getagwo Samueli. Getaro gakago mugabo rauga Samueli. Ara mathoma Bible mwana kesho ekaga atia? Agokira agathiko akamwira ni weranjita. Gotire kendo kioruta dreamer utari muthejeri ngai wake. You are a dreamer but you don't have a priest. Maundu manu magakunina. Ndona priest ungikora guteithia gutauka maundu maka gwikaiga ngona nawe. Tondu ni ore interpret ngai akiaria tari ngoma kwaragia. Ona ruto mona Jesu keile mai-ini maugire ino ni ngoma. Na makianjia kumikuma no riu thina kumagona ritwa riake. Koguo ndingiagithire to niwe. Twakoma ngomeno twamikumathino ritwa Jesu no ni Jesu ucio. Kwani andu marumaga ngai ni undu wa ku misinterpret. Tondu Samueli iguaga agitwo Samueli na nikana kanene gwigaka Samueli no gatengerire he muthinjiri kamwira in my dream there is a voice. Because I've told you na ndamwira wega na kiti mwire kiweka na githuku na gikona githwairi. In every dream there is a message. Katika ndoto lolote kuna ujumbe, either felt or heard. Hiyo sauti iwe ni ya sauti ama ni kuhisi, umeihisi. Hiyo ni message kana sauti waigwa. Megapo ya Eli, ohoro wa Eli no tu Samuel no tugateri wake na unabii. Walkire in the dream na walkire we in a voice. Hey. He was made a prophet in the dream. Ordination yake ya the dream. Areto Samueli etaro akagumuka akaguoya ha agatengera kweri no wanjeta nginya fainale kiro waigua getwa mwire ni oyo mwathani. He answered to his call in the dream. Na nikyo kwiri iroto ino imenyagirira muno no uragwita orore signature ni yao kira toke kini kia ndugete ngoma tondu ngoma gikome igwite nundu waku na magathinjana magagongoreria macoka magwite otuko witike magwite witike we ni wathira. You answer to their call. No, Samuel gusira mundu mugi muno. Gucia hana ni amurerete wega tondu etwo ndetekaga. Akiraga ki akamba guthi confirm. Awa, niwe oranjita. Kinya muthinjirie kemuratini. Riu no ni ndamenya no uragwita guku turi. Tondu agakorora rarotera ku. Ngirotera njera ndu mwega ukurota. Urotaga marota ma maheni ukiohorwo kana ukioho makiria kana ukihurwo ni abungwa. Mundu ko agakorora rotera ku. Ukirotera thibitari urotaga uguruki ugikua ugithikwo we no hiki ukiria nyama we ndio we murwaru biu. Ndio ria kiti warotaga atia rira turionana. Ni uri tuhe kanitha ka experience kana ku the dreams. Utikira tokiaga hindi we murwaru. All of them hari orarotera na pressure ya we nayo no itume orote oguo. No riu ararotera githinjiro-ini. Ararotera kigongona-ini. Koguo Eli ni amenyire Samuel ti ngomora mwariria. Kemwira waigua mugambo cio ringeuga niwe mwathi wakwa ikanani uria ukwenda. Hau niho Samuel atwikeire prophet muthinjiri. Amwanyu, you have missed opportunities. Ile shukagira iroto-ini, you have lost. Athuri anyu mutereire kou, mutereire ciana kou, mutereire mawira kou, mutereire anointing kou, mutereire calls kou, cause you don't understand. Bare no tia gutika ire tu ria thaka. Gutika garumiara, gutika ngine rumiara thaka. Gutika ire tu ria tungu kana ria heju. Kohikaga uria we possession ndikohika. Tondu bara ndihotana gone aria mehinya. How gwata? The battle is not to the strong, right? There is. It's not to the swift. The blood is not to the wise. The honor is not to the learned. But time and chance cometh to them all. Bara tiare mehinya. Ihenya tirare ahodo.
mugate ti aria thomu gitio ti kiaria ogi ni ihinda na mathaa rikoraga mundu othe koguo we are in the timing in your dreams. Everything is in your dreams. Come on, mundu muna guoko iguru uge maundu makwa mothe meiroto-ini ciakwa Ngai ndeithia. Amen. There is a third. Okay, he undu wa gatatu ndomereri ya gatatu yukaga etagwo the written. Twari ohoro wa voice felt to the written. Ukigatu kama mundu deliverance murie kiroto-ini giaku ni kiwonire gikiandike. Nekyo ni murie murore symbols. The written wathoma gukwandikitwo atia. Tondu Biblia uga ati mabuku maria mari nago hindi ya Paulo akihunjia mangiendirio ni mangiarehire mucarata wa guku county no itu moka mugima. Mabuku mago te matingeiganirire library maria mandikitwo maundu maitu na manyu na no mandikagwo na riu ako matiri mathira. They keep writing about us. Ona kanitha to witu no woherwo haho kinyite ni mundu in the dream. Koguo haha ni kuhoya na kuhoyanira. Don't think we are safe. You are not immune. I am not. No tunino haha no adu. Tuniro kiroto-ini tu. Ikogo mushirika koroni re thenge irugamite kigongona irorete na guku. Roho wa thenge no wa ngoma. Hea icio cionaga na nikete ruta kigongona. It represents Satan. Na ke Jesu representagwo niki? Niki? Negaturume. A lamb, not a goat. You dream with a goat, that's a demon. Nagutiri gogona ria thenge. Thenge thijagiro mundu rari murwaru anywe thubu. Yo no destiny yayo. Ona thuria kiama ndiko mundu akiwa ndi muthuri wa thenge. Ndi wa thenge ithatu. Kana mutumia uge ndagurirwo thenge anga arutagiro kamoka harika. Thenge ni ya thubu kana mutumia urariirio orite agicoka. Harana ni matharau igongona-ini riayo. Tondu ri handa bundi nditangika anywhere. No emotion ori uthoni-ini mukite na wega coke karuta indo ingi na thura cia guthukia igongona riu riothe. Na ikagamba kiundu. Pu! Na ni kundu mwina gitio. Nyamu teyo ti akorota nayo. Kwendagwo nyamu horeru. Nikio kwiragwo ati nake Jesu akirira otakaga nduke mbere ya mukamuri. Tondu gaturume kahorera. Nginya gakienda guthinjwo. Nginya gakienda guthecwo mano kahoreru. Ona gethukago hanini gagetikira. Ndokire ndutage magongona. Ndokire ndiyagwo ni magongona. Ndokire nguranagia andũ na ithuĩ tũrutagwo kũndũ makĩhika atumia mauma ake mbũri nĩcio ciũkire nĩ ũndũ wa ũguo no thenge nĩ ci nyamũ cia kũrota nacio ti ndotire my sister ũkĩte gwakwa ndehera thenge watch out ameleta mapepo huko thenge nĩyo yonagia nginya mbũri horeru kũiya ona kanitha ũngĩkona cirika mena roho wa thenge thenge niyo yekaga mĩanya ona mũirigĩte ĩkaga ũguo ĩkengera ici ingĩ na yakĩra mwena ũrĩa ĩgaciĩta baba ĩhũraga thimũ ĩ handũ mũkawa no mũthomaga kũu mũrĩ o kwa JJ yekire mwanya ĩgĩcomoka na maigana ona ĩgũragia ici ingĩ mũigue harĩa ĩgambagĩra ona mũirige gwĩ thenge no ĩkenga ũngĩkona roho ũcio be careful. Ng'ondu nginya he mwanya itiumaga tondu ona mwanya ucio kambe karora mũrĩithie mwena ũrĩkũ tondu yarumagĩrĩra mũrĩithi na mũgambo wa mũrĩithi thenge ngĩtio kumona mĩra wewe no ĩgũthiĩ no icingana nĩtũkinya mwena wewe piro no gũcoka to nĩ ng'ondu menyaga ũrarota na kĩ what are you dreaming with Pastor Mrothi nĩjũĩ nĩrĩhundithia ndoya ũhoro wa roho wa kĩng'ang'i the spirit of Reptilian roho wa nguo nyamu ile mundu arota nacio roho wa nyoka kwaja the spirit of Reptilian nature muno is the animal mainly huthagirwo thiini wa kuingĩrio initiation cia devil worship na magongona maria muigua makurutwo ciana mutumia kinya mĩeri na akarutwo ndeo kahuno kau gakendio ciheagwo Reptilian the spirit of Reptilian keng'ang'i so watch out what you dream with rĩu mama kire marauga Ngai ugutuma turote oguo Jerete kuheka hega kwa rugano rwa marimu gikero ria shosho akomete orire agioka kirio ne kerimu kiu kai shorire ucio riu shosho kai tugaka goka kamuria kai shosho na moko manene atia
kamura nigetha hote gukunyita kacucu ina magego mahanaga njeki haru kija dadi utafanya nisirare riu ndona nyumukirie kunjira tiga riu hatutarara thiai mwage gukoma mwinao time message area egoka written thoma ringi na ringi no ko ndetera ngukurite ya mundu uyu twatia muthamaki Belshaza ya kumwira mene teke Perez ungikarota na marua marehetwo na wi mwandike kana wi wa wabici wone mundu okite na shafi na kunengere marua komina akufutwo wira. So read when you receive a letter, it means sucking and demotion. Be careful. Pray. Hoera message area kiroto-ini. Aujana muraigwa. Madomo ndira mufundithia ngetha mufundithia yake. Na mo maramie muno even in the midweek services. Tondu kuu ni ku andu mari. Ona mwe haha ndirakiona na madigire. Oyo na mundu kimuhunjiria arathi handu hamwe oguo. He kiroto aririkana kia mweri wena. Na haria makinyanitie na ndeto eyo nginya riu ti kwega. Ndirona andu maraguthuka tu kuriba thito ciao cia iroto. Wathireire hau aroteire nguo cia kuigikuo. Ukirota mundu ni okana ku underwear yaku. Has the problem started there? No giukira practically ndu amikorire. It was gone. No ikorire kiroto-ini. Ukirota nguo cia kuigikuo mucuru-ini wokira ndu acikorire but you dreamt first. How? Come for deliverance on Tuesday. Deliverance ko ya goroki. Na mutigacirete guko deliverance yoka kurutwa andu ngoma tu. Kwe maundu maingi muno makumara ni deliverance. Your businesses are not standing. Biashara yaku ndirarugama. Na we mucina murithia haha mutungatiri muitiriria maguta. Na ngamufundithia deliverance akamenya. Na akaitiriria maguta ne Ngai confirm mwito ucio nake akenda kuruta wira na kwenda. Ngai akamwaramia, kamurituhia, kamutua kigogo. Cha deliverance. Na we muci, na mwasafaga through these dreams. Na gwikira togitoka garita rimwe guka kaingi kia ngoma guku intimidate again and again. Okay. Come here. Haya. Gorekera kugaterere. Kwe maundu manaka na matano kana matandatu kana 10 mange gwikikira in the dream datiga deka 15 guthie henya itheri maundu mange gwikikira matano kiroto-ini kana 10 no njuge manini ndigana na mau mangi. Undu wa mbere niguo cio tukwenda guthoma. You can die in the dream. I say you can die. Zaweri adauga atia. Microphone yako. You can die in the dream. You can die in the dream. Ugana Gikuyu. No ukue kiroto-ini. No ukue kana no ukuire kiroto-ini. Na maiguaga andu makomaga na matino kira rucini. Atara korirwo riri akuite peacefully. They are killed in the dream. They die in the dream. They go and never come back. Ne kiroto-ini athia atonya kundu atangicoka. Kiitha gwe kwa Ngai kana kwa ngoma. How do I say this? Genesis chapter 40 verse number 8. Dikira limandiko maya. Madoma nega yutugura gine getha tumurehere na inyui. And I thank God. Tondu iroto imwe no ikahinga. Genesis chapter 40 verse 8. Magikimwira atiri nikiroto turotete na gutire mundu ungihota gugitaura. Makira uyu ni Jusufu riria ohetwo ejera aria mohetwo nao andu eri na riko no ucoka thutha uthome verse 1 nigetha ndu amanyite na wikinya atiri ati thutha wa maundu macio mundu uria watwaragira muthamaki wa Misiri gia kunyua na muthondekeri migate makihia mwathani wao. Muthamaki ucio wa Misiri makimurakaria. Firauni agikirakario muno ni anene acio ake eri, munene ucio wa aria mamutwaragira gia kunyua na munene ucio muthondekeri migate.
agikimara ngithiria kou nyumba-ini ya munene wa athigari aria marangagira korokoro o korokoro-ini iyo Yusuf ohetwo ni oguo ni mwanyitana andu ere uri okuaga ndibei na uri okua mugate na ni orugaga ni manyitwo ni mohwo no mekora njera imwe na Yusufu kuria ohetwo. Verse number 8 makirota magikimwira atiri makimwira atia ni kiroto turotete na gutire mundu ungihota gutaura. Yusufu agikimera atiri egithe utauraneri iroto ndukonie Ngai ta njira ikiroto kiu munene wa aria maturagira Firauni gia kunyua agikira Yusufu kiroto giake. Tathikiriye kiroto kiu regetari agikimwira atiri kiroto-ini giakwa ri ni kuona nyonire muthabibu wi mbere yakwa naguo muthabibu ucio uma na honge ithatu naguo waikara ta wathundura waruta kiro nakio kiro kiarikia kuoneka ri imanjika cia thabibu cierua ciatuika thabibu njiru na nie ndakorwo nyitite gikombe kia Firauni na guoko gwakwa nacio thabibu icio ndacitua ndacihihira gikombe-ini kia Firauni ndamunengera anyite na guoko gwake. Yusufu agikimwira atiri utauri wakio ni uyu thikiririai honge icio ithatu tanyita you can be promoted in the dream maundu meri and you can die in the dream. Tathikiriyo rierwo utauri wakio ni uyu honge icio ithatu ri ni mithenya itatu muira wa mithenya iyo itatu ithire ri thutha wa mithenya itatu iyo ithire ri Firauni niegugutugiria Firauni niegukuhe promotion na njera tha ici mithenya itatu agucokia wira-ini waku ni uracoka wira-ini waku ucoke kunengera Firauni gikombe anyite na guoko gwake mutwaragire ndibei akanyite na guoko gwake o ta uria urekaga tene rira urari mumutwariri gia kunyua no riri ndaguthaitha ukahe Firauni undutithie nyumba ino tandikai hau ari othe mena kombo haha. You can be released in the dream. Yes, you can be released in the dream. You can be freed. You can be delivered in the dream. Modo danarekerio fara on a president doe on a timumuohi on a gotikinyetio hede presidential pardon no ni arekio kiroto-ini na uborerwo thutha wa mieri thiko ithatu ni ukarekererio ume guku. Mocoke mwandike number 2. You can be promoted in the dream. Na wacokio no, you can be restored. You can be restored in the dream. Ni uracokio wira na ucokerio maundu maku mothe kiroto-ini ona aria mwe haha mwaino kwa mothe aria marucite indo ciao thiai mucokerio in the dream. Amen. Thiai mutuike restored in the dream. Thiai mutuike released in the dream. Amen. That's why you can be freed in the dream. You can be restored in the dream. You can be promoted in the dream. Ni undu tithero ni kuiwo ndairwo ngirutwo bururi wa Ahibirania na ningi guku gutire undu ona uriku ndekire wa gutuma njikio korokoro-ini na riri munene wa athondeki migate ona ati gutaurwo gwa kiroto kiu ni kwega. Tathikiriria uyu ngiri uyu wamba gutaurirwo na uhorwo na restore na promote in the dream. Uyu ngigwa uyu ni ataurirwo wega akiuga atiriri oro nani akira Yusufu atiri ni onanie ngirota ri onanie ni ndotire ni kuona nyonire ikabo ithatu cia migate no nyonire ikabo ithatu cia migate miero i mutwe ndicikuite ndicigereire mutwe ndicikuite ikabo ithatu cia migate na riri gikabo kiria gikorigetie iguru kiuma na migate ya mithemba yothe gikabo kiria kiuma iguru tondu ciuma ithatu njiganirira i mutwe kiuma na migate ya mithemba yothe kiu ki iguru ithondekeirwo Firauni na cio nyamo cia mathagu ikameriaga irige ikabo-ini kiu nacio nyamo iria ciombokaga i mathagu cigoka tondu gikabo ina guku iguru ndihota korira ri cikariagira kuu iguru na ni migate ya muthamaki iguru ria mutwe wakwa ikarira iguru itanyite kigo kiu iguru ria mutwe wakwa ririkana character and the symbols ni arona mutwe wake na ni arona nyoni
Yusufu agicokia kiuga atĩrĩ Ũguo tũgĩtaũragwo nĩ ũrona characters mũtwe waku na igũrũ nĩho ikaboire na he nyoni irarĩa. Yusufu akĩmũcokeria atĩa? Ũtaũri wakĩo nĩ ũyũ. Ikabu icio ithatũ rĩ nĩ mĩthenya ĩtatũ. Mũira wa mĩthenya ĩyo ĩtatũ ĩthire rĩ, mĩthenya ĩyo yathira rĩ, Firaũni nĩegũgũtinithia mũtwe. Firaũni nĩegũgũtinithia mũtwe agũcurie mũtĩ igũrũ. Nacio nyamũ cia mathagu ikũrĩe nyama. Ikabu icio irarĩo nĩwe ũkũrĩo nĩ nyamũ ya mwĩrĩ waku ũcurĩtio handũ igũrũ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, igwei na gũgĩkinya atĩa atĩ mũthenya wa ĩtatũ ũrĩa warĩ wa iciarĩro rĩa Firaũni wakinya, akĩrugithĩria ndungata ciake ciothe gĩathĩ. Hĩndĩ ĩyo agĩkĩririkana mũnene wa arĩa mamũtwaragĩra gĩa kũnyua, ona mũnene wa amũthondekeri mĩgate. Tanyitĩrĩra thutha thikũ ithatũ tũgĩthondeka pate ya birthday. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo aririkanire kũrĩa andũ menjera. Ũguo rĩrĩa aya mararota wĩra wao rutĩirwo kĩroto-inĩ ũgathira, ona thamaki atoĩ. I don't know whether you are getting me. Ndeto ciaku ikoragwo ithirĩire in the dream cigĩgoka kwanĩrĩrwo. Maũndũ maku mathiragĩra in the dream magĩgoka gũtangathwo. Tondũ rĩrĩa andũ aya mararota, mũthamaki ona ndoĩ kana mararota ona ndarĩ ho, ona ndabangĩte kũmarekia. Amaririkana mũthenya wa pate gũkĩrugwo kũuga mũndũ wa ndugagĩra mĩgate ha tũirio thĩinĩ. Yora wa divai arĩa ho thĩinĩ nĩ magĩrwo. Ngajokere hau nĩgetha tũthiĩte. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ mũthenya wa ĩtatũ ũrĩa warĩ wa iciarĩro rĩa Firaũni wakinya, agĩkĩrugithĩria ndungata ciake ciothe gĩathĩ. Hĩndĩ ĩyo agĩkĩririkana mũnene wa arĩa mamũtwaragĩra gĩa kũnyua, ona mũnene wa amũthondekeri mĩgate a thiritũ ya ndungata ciake. Agĩgĩcokia mũnene wa arĩa mamũtwaragĩra gĩa kũnyua wĩra. Ũcio nĩacokio wĩra-inĩ wake wa kũmũtwarĩra gĩa kũnyua. Mũndũ ũcio agĩcoka kũnengera Firaũni gĩkombe. Agĩcoka ũrĩa kĩroto gĩatariĩ. Akĩnyita na guoko. Koguo ũhoro wake wathirĩirio kĩroto-inĩ, akĩrekererio na akĩohorwo in the dream na agĩcoka wĩra. Thiĩ na mbere. No rĩrĩ mũnene wa andũ arĩa amũthondekeri mĩgate akĩmũcuria mũtĩ igũrũ o ta ũrĩa Yusufu amũtaũrĩire. Agĩcurio mũtĩ igũrũ o ta ũrĩa kĩroto gĩake gĩataũrĩtwo. Kinyia hau, you can die in the dream. Oyo akuĩra kũ? Kĩroto-inĩ. Akuĩra kũ? Rĩu tuonete maũndũ maigana. You can die in the dream. You can be released in the dream. You can be promoted in the dream. You can be restored. And you can die in the dream. Ũcio akuĩra kũ? Kĩroto-inĩ. O rĩrĩa arĩkirie kũrota gũgĩkĩa no rĩa akuire. Kabata angĩarotire. Did you hear me? You can die in the dream. Thiĩ na mbere kana ũtige? No tiga. Tiga na maũndũ mau. Rĩu githĩ ndimwĩrĩte ma kũigana. You can be mad in the dream. No ũgũrũkĩra kĩroto-inĩ. Mũndũ gũtũma Nebukadineza arĩkia kũrota auma nja akĩũrũra mũgũnda-inĩ. Aiguire kwerwo rĩu na mũndũ ũcio nĩateanĩrio ona kĩongo gĩake nĩgĩthũkio. Mtupilieni mbali na abadilishwe kichwa chake. Akĩgũrũka akĩruta nguo agĩtonya gĩthaka kĩanjia kũrĩa nyeki. No ũngĩka ũguo enomo agũrũkĩra kũ? Na nĩkĩonaga gũrũ kĩingĩ makona iroto nĩ ũkũigua angĩkwĩra. Mũgũndũ ũngĩathire gwĩka Nebukadneza deliverance no ambire retrieve the dream. Amũria warotete tũgĩgakinya haha tondũ nĩyo yamuohire nginya kuohwo nginya mũtĩ gũtemwo watemerwo kĩroto-inĩ. Kũgũrũka gwake guothe agũrũkĩire in the dream. Ũgĩgoka gũthira wambaga kũrota amba retrieve kĩroto kĩu warota tũgĩgakinya hau ũrĩ. It is in the dream. Nebukadneza aumire nyũmba ũguo athiĩte ũguo o ũrĩa onete kĩroto-inĩ akĩruta nguo agĩturia ndu akĩrĩa nyeki. It's all in your dream. Guguthũka hana ruo mũno no ũhonokio kĩroto-inĩ. You can be saved in the dream. Kenda mũgwetera maandĩko. Jakubu rĩrĩa aumire kwa Ravani mũkinyĩrĩte mũrage
no atanakinya kumuraga kimurathikiriria mwanake ngwire we kengwire tiga ngai wakwa ranyumiriro tuko na kiroto aranjira ndigagwike undu moru kana mwega ni ungiona uria ungiona yo honokerio kiroto-ini. You are number 2 or number 7. Your enemy can be warned in a dream. Tho yaku no ikanerio kiroto-ini. Amen. Hey! Amen. Ona we kuhonokio no uhonokerio kiroto-ini. Tho yaku no ikanerio kiroto-ini. Ande kama umeri hamwe. You can be saved the dream. Ona Yusufu erio aya Mariamu na mwana. Mothie Misiri kinya riria Herode agakua. They were saved in the dream. Pilato was warned in the dream. Let us hear judgment. Judgment can be done in the dream. Abimeleku ya moka wa Isaka. Why wa Ibrahimu? Athi na kiorere. A judgment yake iro kiroto-ini. Agoka kiro wenu wa ira moka wa munabii. Mondo cio ni munabii no akohera tore muoyo kana okue. Na thaisi judgment irauga ni ogokue ni tugukuraga. Tondu Ngai akuona arakuona hana mundu mukuo. Na Abimeleku agicirira cira wake kiroto-ini. Akiuga ndekumenyaga ni kuhenia henirio ati uyu ni mwana wa nyina na Ibrahimu present his case in the dream na akihotanira in the dream. You can win in the dream. Hallelujah. Powerful. No hotanira kiroto-ini no hotane. You can be judged in the dream and you can win in the dream. Tokinyete maundu maigana bawe ni maike muno. You can be restored. You can be released. You can be promoted. You can die. You can be delivered. No ugorokire kou. Toga na uhonokerio kuo. Tho yaku no ikanerio kuo. No ujajerwo kuo. No winere kuo. Si tumesonga sana? Maundu mau mothe Ngai agikiri iroto-ini. Mothe. And you can be defiled in the dream. Tatengera ibuku ria Judas ye nyanya. No utuikira mundu moru kiroto-ini. No uthahire kiroto-ini. No utuikira mundu moru kiroto-ini. Anda higa Bible dikwa thoma hangi. Judas, ibuku ria Judas. Emwe muhari wa inyanya. Judas emwe muhari wa inyanya. Irauga atiri. Ine nako. No riri ona gutwikite oguo ona gutwikite oguo tareke ngwire kuri andu matwikagira mikora kiroto-ini kuri andu matwikagira aici kiroto-ini kuri andu matwikaga rebellion nimona rebellion ikinya no ikanitha rebellion ikinya no ibururi yumite kiroto-ini see the dream no riri ona gutwikite oguo andu acio o undu umwe no methukagia mwiri na maundu maria marotaga na kiroto makanyara wathani na makarumaga anene aria mari na riri ni uguo ta thomera wega pastor Muriithi na umfu no riri ona gutwikite uguo andu acio o undu umwe no methukagia mwiri na maundu maria marotaga na kiroto makanyararaga wathani na makarumaga anene aria mari na riri. Igua iwega hau nikio ndenda thome hau na umfu. Andu acio o undu umwe ni methukagia na iroto magatwika rebellious makarumaga athamaki makarumaga atongoria makarumaga thinjiri makanyarara athamaki na iroto mambagiri iroto-ini uremi wothe wambagia kiroto-ini. They start in the dream to become rebellious. Opposition is formed in the dream. Rebellion is formed in the dream. Shana ile ile magira manyina, they start in the dream. Aria manyara ile tukateri, you start dreaming doing it. Wasoko kutoka practically niguo rekaga. They start in the dream. Nikyo manari kamuri mutu wenega ngodu hurujoke. They dreamt about it. If you want to conquer, work on your dreams. Wakone ko tuka mudu mwakatathi kuma mothe wajia kutueria urotaga atia na oajereirie ha ginyo gukoroga we mutumia mungathia mudu tangire kondo. It started in the dream.
okay dream go hana oguo okay dream na andu mahana oguo ogitonya group ine yo na rere rege ndiru kana ndemuonia how there is unity in dreams kuri andu manyitithanagio ni maroho iroto ogakora uyu noria monanagira iroto ine na memicamanio and they do it in the dream akora mundu e haria okay hana ni moya ine kiroho na monanagira na kou no gukunja they never meet and they form a spiritual crowd fellowship ya kiroho ya rebellion agwa kwa kuigoro ge Ngai teithia haina ithia akowe na shiro ararwa naguo go and win it in the dream akowe na judgment go and judge it in the dream amen akowe na gikuo kebere yaku thie oge kaje kiroto ini akowe na bara ebere yaku thie merogamerie kiroto ini amen ora tokenywa indo itare njaga wokira rucine citherie na thakame ya Yesu Kristo enda muonithirie kinya kuoya mayo kama haero kama tan ona divaire yare kana ya galili yare maege tu oguo ona we kinya cai utu agetha kama ya Kristo kanywa and you change your ways you will win dauga you will win oko wini bare no wa me winira kiroho ini hallelujah what do I mean adora ona makihora mubira chero sina mani una magigoka tumone TV ne makihura makoma uhoreire hitho ini hinde ne muno mundu ronira gitengera Ineos negetha shida ndeke mwana ndeka 59 ithare mwana ndeka 59 agegoka tumuone aratengera ire hitho ini kandu konene muno na beta ko winira kiroto ini in the secret before you win in physical you must win in the dream stand in Jesus name stand up powerful that's your condition. My time has lapsed. Kono to nairo to cia maira makuma gethira. Onyite to kogoro ina mane tukira ko harukio hando. Okihoro ifoko tuko okiria nyama to ene ciake. We mecamanio to ene yake othiaga. Okihika na we muhiku. We na neti na gutiri ohiki. We na ciana orarira itare ciaku. Ocoketio wana ine. Maundu mau mothe cancel them with. Nie nengira kana kondo na ndo maroka makiaragia na tunu twao. Ando aria mahuraga gita magituhurira just a cool music. Cool music. Na wadu yake mundu yoka atenurwaro tauki kiro maina thakame cancel that iroto cia past cia present na cia future work on them now wale ke kuruta offering ya kushoka haria goikaire oya moko makuna igoro na wajia gukanja akone kole to kiuga mega hapo kibitikito to ino reta na kanja denounce na ugati etekire akomure senda tekire dietekire kole oigeirwa magnet negetho stagnate kanja Pastor Mwana ndio tutokole ke mwana kukaja dai kaigere we get out of this place. Thank you. Oh he ile kusoi mani. Kira otani au kama ndio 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 kwa sadaka. Ugage ugogone ga yetu ogoda ke na ndio ndio na kona ndio ndio. Akiuga kira otani o. Ane ne ilo kira otani. It is a dream. Sorry mani wa hiki. No kama wewe okay. Okira wewe. No ukikiro oge no wekiro orimo otuko taha otuko wekiro orimo wetaro okira kirimu kinya kira hora ciana okira kirimu kipaki kuwa githina ndwe wandiko okira kirimu gya kuthina mucie waku wekiro orimo kiroto-ini kana okira bimunge muno ohegeire kiroto-ini so remember you can be wise in the dream gayara montereria wobe ucio amen may God make you wise in the dreams amen gayara mohereria mwana mutamo kiroto-ini amen gayara amen. Kaya mo hinga na ndo akamulo to ine. Ama mo hono kia mashine ne tabi mera kumulo to ine. Ara mo hera dia kuta bi mera kumulo to ine. Ara mo promotion ta kape ara kumulo to ine. Ara mo ara dia kwa mo ko ina ta jusu kumulo to ine. Ara mo ara dia kwa para dia ta mondo so para dia misi dia to ine. Ara mo mera ke kiro to ine mo hono kia kwa ndo sia nda jo kubu. Ara mo tena dia ke samwali mo ilo to ine. Ara mo mine ti lo to sia. Ona kona hona iroto ini. Amen. Okera iroto ini. Amen. Kasra iroto ini. Amen. Eto ile ngana ko ngana mwe mudenu. Amen. God bless you. Mwadhani ya muradi. Amen. Mwadhani ya muradi mkono. Amen. Mwadhani ya mwono kie. Amen. Mwadhani ya mudhone kera maodo manuega. Amen. Omoze mwako mungu muri ya mwanya. Amen. Oya mesiri ana mioyo yanyu. Wewe unataka kuzuku. Hata mmoja mwenyewe kainamelewa. Hata mmoja mwenyewe
cia manyoka magui gutekanio nĩ njũkĩ ciũra kũhĩtwo nĩ thũ kũhĩtwo nĩ andũ mena hood ciroikara kũraihu nawe ciroto cia kuona arĩa makũria missing them in the dreams iroikara kũraihu nawe kũlose properties and dreams kũroikara kũraihu nawe kũrota na andũ makuire kũroikara haraya nawe kũrota gĩcerwo nĩ andũ mwatiganire kũroikara haraya nawe gũcerwo nĩ andũ warutire wĩra kũroikara haraya nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Sema amen. Mwathani amũrathime. Mwathani amũkinyerie tha ciake. Mwathani amũthokie kwa mwĩrĩ na meciria. Mwathani athondeke mwĩrĩ wanyu wa kĩroho makĩria. Mwathani amũthokie kĩroho mũno. Tondũ ũgĩtithiaga toro. Amen. Ngoda tũkuhe mwĩrĩ mũno no thakare mwĩrĩ mũno ũtige kĩroho. Menya mwĩrĩ ũyũ ũrogaga ũgakoma. But spiritual body ndĩkomaga. Mwĩrĩ ũcio waku wa kĩroho ũcio ndũkomaga. No ũhũthĩrwo ũgĩtukwo nĩ ngoma kana ũhũthĩrwo wega nĩ Ngai ũtukũ. Koguo inyuĩ ndamwathĩrĩria gũtonga kĩroho na kũrora mwĩrĩ ũcio wa na thĩinĩ na mũtũũre mwĩtĩkĩrĩkĩte nĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na mũriũ na muoyo mũtheru.